Nĩ ciumia igĩrĩ citigarĩte rĩu mbere ya ithurano nini citabanĩtio thĩinĩ wa icigo citanyihĩire 20 guothe bũrũri-inĩ. Na ũrugarĩ nĩ wambĩrĩirie kwambatĩra thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mbeere North kũrĩa nĩ kũmwe gwa kũrĩa gũgũkorwo na ithurano ici. Na rĩu mĩahũ ĩrĩ ya kĩũteti ĩrĩa ĩrang'ethanĩra mwena ũcio nĩ yambĩrĩirie kuorotana igũrũ rĩgiĩ methugunda marĩa marerĩkana marĩho ma gũcũngĩrĩria ngahĩha. Mũthenya wa ira kĩama kĩa DCP kũgerera irũa rĩrĩa rĩrandĩkirwo nĩ mũtongoria wakĩo Rigathĩ wa Gachagua nĩ kĩraugire atĩ kũrĩ na njama ya gũtharĩkĩra mĩthabara ya kambĩini ya mwena wa mũng'ethanĩro. Rigathĩ akĩgweta amwe ya thiriti ya gavana wa Embu Cecily Mbarire arĩo mangĩkorwo na mĩbango ĩyo. Na rĩu Gachagua augĩte atĩ nĩ nginyagia andũ acio maikio ngono na makinyio igoti-inĩ. Tumesummon wale originators wa hizo posts ama zile matamshi ambayo tunaona ni kama inaweza chochea hali ya usalama katika sub-county ya Mbeere North. Tumesha identify watu wawili tatu, actually watu wanne. Watu wanne wamesha identify na tunataka tuongee na hawa kwanza. Hamwe na uo Gachagua nĩ okĩrĩire mũnene wa borithi Douglas Kanja akiuga atĩ nĩ ararekereria ndarama cia mbara ihũrwo mwena ũcio wa Mbeere North, akĩmũhe mũkana atĩ angĩaga gũtacũkia ikinya nĩ ekũingĩra rekondi-inĩ ta mũnene wa borithi ũrĩa wetĩkĩririe ngũĩ mwathanĩre-inĩ wa bũrũri. Hatuwezi prosecute mtu kabla hatujaona ile context ambayo mtu alitoa taarifa. Kila kitu inategemea context ya taarifa. Na tumesema leo tuko na shughuli ya kusummon wale walitoa hizo taarifa. No harĩ kĩrĩa kĩronania atĩ kũrĩ na mũthukanio mũritũ wa kĩũteti mwena ũcio wa Mbeere North nĩ irũa rĩngĩ narĩo rĩrĩa rĩandĩkĩtwo nĩ minista wa ũtungata wa mũingĩ Geoffrey Ruku ũrĩa ugĩte atĩ maandĩko marĩa marĩ irũa-inĩ rĩa Gachagua marĩ na mĩario ya muku na rũmena na atĩ muoroto wa irũa rĩu nĩ gũcogera mũingĩ ũmene Ruku. Na wakizidi kuonyesha kwamba bado wanaendelea na hizo matamshi, then tutachukua hatua vile inatakikana, kwa sababu hatutaki uchochezi kwa wananchi wetu. Tumekuwa na amani na tunaendelea kuwa na amani. Irũa rĩa Ruku ningĩ riugĩte atĩ gũkorwo Gachagua ehĩtĩte kũrũgamia mĩhang'o ya kĩama kĩa UDA hĩndĩ ya kambĩini iria cibangĩirwo mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ nĩ uge ũtabatiĩ nĩ gũkuo na ũritũ, amu kĩama kĩa DCP gĩtirĩ na mũndũ ũrahĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa Mbeere North na kana kĩama gĩkĩ gĩtirĩ na ngwatanĩro ya kĩũteti na ciama iria cirĩ na ahũranĩri gũkũ. Hatuna hali ya ukosefu ya usalama Embu County ama Mbeere North vile tunafanya campaigns. All the political players wamesign Electoral Code of Conduct, na sisi kama committee tuko na imani na tuko na imani kwamba so far uchaguzi ama ile campaigns zinaendelea vile inastahili. Na rĩu njikaikanio ĩno ya kĩũteti nĩ ĩcũngĩrĩirie wagagu wa kĩũgitĩri mwena ũyũ, ona gũtuĩka county commissioner wa Embu Jacob Obuo nĩ arutĩte mũkana mũhiũ kũrĩ arĩa mangĩkorwo na njama ya gũthararia thayũ. Sisi hatujui opposition candidate ama ni nani candidate. Sisi tunajua candidate by name. Na ile candidate alisign Electoral Code of Conduct. Ukitaka kuita supporters ama sponsors wakuje wakusaidie campaign, utaratibu ni ya kwamba notification inafanywa kwa police station. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.